ici cia bara kure mwena wa Russia aciari ni maririre muno tondu anake aitu na airitu aitu marahenio ni mawira maya mathio nja. Agents ni ciaingihire muno na magacoka matuika marathie makaigwo mwari-ini wa mbere kuria Russia makang'ethanire na makarowe bara matari marua. Kwina family imwe kure mwena wa Rwaka muthuri wa ukuru wa miaka 39 erigite kuma guku Kenya agithie Russia ati athikuruta mawira maria mundu akirutaga maguthambia ma mikawa araruta wira wa gutwarithia ndegithi na mwisho muthuri ucio ni arakuire aratiga mutumia wake na twana aratigire mwanake wa ukuru wa miaka 17 ni woriroga family yake arerire mwanake ucio ndukanatuike wa kuruaga na ndo ndukanatuike wa guthumburaga maitu wanyu we niwe ndatigira muthegi wa family ino atanathie niguo rire mwanake ucio miaka 17 ni wori uri koragwo ukirora ciana ciao na akarora maitu wao niki hamuno kuona kwina agents metongagia na mbeca cia kuhenia andu mathie kumethera mawira magacoka kumatwara bara-ini. Sheshe ni hakuhe nawe.